na Russia no muno Russia ne rahura Ukraine na guku nikuo tugiraga ngano na nikuo fertilizer ya tuhuthiraga turi maganayo nyingi yumaga riu ni tondu wa bara ici turakirwo bagiti ya mutu wa ngano ya kilo 2 bei yayo yahota kuongerereka ikinyie ciringi kana eredio ciringi gana ria 72 kwa ihinda riri na iria ikukorwo ina raithi muno no anga ciringi gana ria 50 na yongererekete kuma igana ria 40 ciumia igire kuma bururi wa Russia wajia kuhura bururi wa Ukraine undu ria wihana no turore no one maundu mauna makiongerereka ni ndu wa bara ya Ukraine na bara ya Russia maundu marario na goro mbere tondu mutu wa ngano iria wanakorwo na goro muno tari mutu wa ngano tha ici 2 weeks ago waimaga ciringi gana ria 40 no goro ona ciringi gana no goro mutu wa ngano fertilizer ya kilo 50 kwa ihinda riri eredio ciringi 600 ngiri 3 na 500 na kuratuka yota kinya na makiria ma ciringi ngiri 7 na onayo igiragwo kuma ku Russia na ku Ukraine harweyo no irehete thina ucio tugithie page 4 na arafu ndoge ginya dola ciringi tukirigithanio na dola no itumite ni thiete ciringi to ni thiete thi no yake ngiri gwithie thi kuma last year ndo wa inflation undu tumite ginya kuri hau itugwathire thire itwongererekere tene go maburi manaja uhoro wa ngano ni ugututanga muno tondu president wa bururi wa Russia Vladimir Putin ni arenda kwamba kugiria ngano o yothe kuma gwake tondu andu ake mabe marie ona nduge bakuheana gwaku gutaritwe andu ake mabe marie igicoka kuma nja wa gwake koguo ni iratanywo ati ni kugia goro tondu mabururi maingi thiini wa thi Kenya urimwe wamo tugiraga ngano itu kuria Eastern Europe na niku Russia makiri fertilizer nayo ri mucaina na nio makirutaga fertilizer ya nyingi muno mena mu Russia ri na akene arambire kuhitha yake arambire kuhithira fertilizer yake koguo nayo ni rakioneka ni indo imwe cigukorwo ikigia goro matuko maroka angikorwo harwe no ndigukirugama no nduria utagirie kugweta hani ati Kenya buri wa Russia ni wa maburi mara marutaga makoragwo na ngano nyingi muno thiini wa thi wongereire America no kongerera ginya Ukraine rikuratika ithuĩ no tutige kugiraga ngano itu kuria bururi wa Russia tumigurage kuria Ukraine kana Latvia tondu thogora ucio wina goro na no menye bado na covid kama uri ni atumire shipping cost ciongerereke tondu wa kwamba kuhingwo mihaka ya ndege kuhingwo kana mihaka ya mabũrũri kuhingwo ri undu ucio no atumire ginya ngano kana maundu indo igoragwo na nja cikorwo na goro murimu uyu wa covid 25 ithuĩ ni turahuthahuthiria maundu no kai mucaina ni ararituhiria gwake kundu kuretwo Changchun tondu Changchun ri ni itura ri guikara andu milioni 9 kuronekanire arwaru 1,500 ma 28 a murimu uyu muthenya wa Jumamothi na gwikinyiria ira guku Changchun kurari arwaru 3,400 mucaina arora arauga acha tucoka aria twari ni tuhinge riu ni arahingira ndungithie kuu riu twakirwo atiriri murimu uyu wa covid ndio waumire China na wahutirie andu 500 thiini wa thi milioni 500 ni mahutanirie na murimu amwe ni makuire na aria angi makihona no ni wahutirie andu milioni 500 riu turakirwo ona ithuĩ ri twimenyerere tondu kwa wigua ni wariruka ringi kuria China ri ona guku no ukinye agikono wakinyire guku umite China ri na riu ni waigua China kundu kuretwo uguo kuretwo Changchun ni kwaruo ri ona nyumu gukiurwara koguo tutikariganirwo ni mask gwithamba moko na kuraihaniriria haya tugithi page 6 na 7 ri ni kure kwa mwana wa Azimio na ni turamba tukerwa atiriri Kalonzo ni aratwira ati Raila ni aregete gucaina ngwataniro yao kana agreement no gugikia magikiaririo na makiigua been incited nearly to ni gucocerwo ni acocagirwo na kuratweka mumucoceri ni governor wa Kitui Charity Ngilu uria wacokire guka kugana Kalonzo igongona-ini ugakirigwo hau harathianga atia o hau turerwo atiriri ni hinda ria Mudavadi na Kalonzo kuona ni coka ciao ona tathikiriria uria ndaigua ati korwo technically korora ira ni ari ngoro njega ri angireigire Kalonzo tosha no Ngilu ni amuisaitire all the way through telling him not to let go. She even forget she is the Kitui governor and moved to Raila's camp. Ni Kalonzo raiga uguo
haya Mudavadi ri ile ndagithire Kenya Kwanza ona ni coka ciake kana ne kudeliver gite kwi deputy Ruto Kalonzo githe ndarathire Azimio nake ona ni coka ciake kana ne kurehe gite gia president kwi Raila Odinga mundu muthuthuragia maundu ma uteti uretwo Martin Andati arauga kuroneka Kalonzo taragire na ndiro njega gukira Mudavadi tondu kuria kwa Azimio Kalonzo Musyoka no atuikire prime minister kana atuike deputy president acoke timu yake ikaheo 33% ya itene na thirikari ni ya Azimio koni wa Kalonzo koni ya Kalonzo arenda no yo agacoka akaga atiriri nie ndiwe Musalia Mudavadi erirwo ki kuria gwa Kenya Kwanza no ni twatho magatheti ya Daily Nation chairman wake makia UDA Johnson Muthama akira Mudavadi erirwo ki botika cabinet minister no igwa Kalonzo arakuwa 33% ya thirikari ndu akionekana Kalonzo ri gwĩcunia gwake njetekire ndĩgwĩte gwĩcunia rĩ ta kwa muguna muno gũkĩra ihenya rĩa Mudavadi gũthiĩ Kenya Kwanza aya tuge Kalonzo angĩheo 33% rĩ angĩmekũgaya na case matukĩgaya na 66% ana rĩu hatũraria ũhoro wa una rĩu haha hatikĩrĩ no nĩ gatĩka kĩrĩa nĩ kamagũrũ matatũ rĩu hatikĩrĩ na Jubilee na ODM asked tondu kule kuratika atiri Wetangula ri no argue that 3% of the government and the pundits it's highly likely that they will even get 20% from the DP because kule kwa Wetangula mena Mudavadi no manegero 33% no rugute ruha Kalonzo angeheo 33 coast mekuheo ki Northeastern mekuheo ki na Nyanza mekuheo ki na Githina na ruguru bũrũri cia Azimio ri citigũthiĩ na matũra cigũthiĩ na ciama na nĩ gatĩka magũrũ matatũ tũgetaga atĩa Thituru kana ndakona kaguru kamwe ri ni One Kenya Alliance ino ti Kalonzo wa Gideon nao kaka kage ni Jubilee wati Uhuru na ciama icio ciothe kaka kage ni ODM na ciama ciake na matura make rugo tigwa magakegaya na mundu kiria ukineyo okay ya no tugakiro Kalonzo ni aragina na ndiro njegega kuringana na uyu gukira Mudavadi page 7 Azimio iraugira cida county 34 iraigatira ona yaka mathafu mayo ri irona ina 70% in 34 counties marauga counties cia Nyanza Siaya Kisumu Homa Bay Migori Kisii na Nyamira ciothe ni cia Raila kuringana na mathafu mao aya Western ruguru rwa bururi makaigatirire ona cio counties ciothe inyari Bungoma Kakamega Vihiga na Trans Nzoia marona taricio no maracoka makaiga no twina guya kidogo kuria Bungoma tondu kuni kuhekeretwo special focus tondu Ford Kenya leader Moses Wetangula kuwa iguru haya wathie kuria Lower Eastern Machakos Makueni na Kitui maruga riku guothe ni kwa Azimio tondu Kalonzo ni aregirire Azimio na governors atatu Ngiro wa Kitui Kibwana wa Makueni na Mutu wa Machakos ni andu megukigwika ni andu ao rumeka mathafu ma makona kuguothe na kuni makuwa Nairobi marauga mamioire tene haya tuthie counties cia North Eastern na kuwa marauga ati mekuhata guothe okay ati Garissa Wajir Madera Isiolo na Marsabit Meru na Embu ona cio marauga ni ciao ni cia Azimio tondu Kiraitu Murugi governor na minister Peter Munya ni mekurehe kura icio Rift Valley marauga kuria mekuona kura nyingi kana kuria Raila agishinda ni Samburu Naroko na Kajiado ni maratanya ni mekugia na kura nyingi county ya Laikipia kwa Derito wa Muriithi na county ya Nyandarua kwa Francis Kimemia kuu ni Azimio counties iria ciatigara ni Kiambu Murang'a na Nyeri iria president Uhuru Kenyatta ri ndio kiariria andu mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni arauga muoroto wao wa kiama kĩo kĩa Jubilee na ngwatanĩro yothe ya Azimio ni kugia na majority thĩinĩ wa bunge cierĩ Senate na National Assembly wathi bunge ya bururi ukora ni Azimio wathi bunge ya Senate ikora Azimio niyo eroiga na wakigwa marenda counties 34 tukoragwo county cigana 47 ugo ciatigara cigana 13 no ni mathafu mamwe no cio mathafu mamwe no cio marauga o mena 34 cio ke 13 no ithi kuri igathie okay haya ni ona guna riu turikie tondu mathaa ni mathiru muno page 11
stage 11 kwe muteti wetagwo Jimmy Wanjigi harĩa gakona-inĩ ndũraciona cia Wanjigi ndona harĩa gakona nĩ araheirwo tigiti wa kĩama gĩa Safina arũgame gĩtĩ kĩrĩkũ ya president secretary general wa Safina etagwo John wa Magata arauga nĩ aratũririe na tũretĩkĩra kĩama gĩkĩ tiarĩ kĩa Mũite kana nĩ Mũite warũgamaga Mũite nĩwe party leader rĩu secretary general wa Magata na rĩu rĩ marauga atĩrĩrĩ party leader nĩ arĩtwo I engage with other like-minded parties to negotiate an alliance ni kiama gĩothe gĩtirĩ kiama kĩotheka ona ndiratheka nĩkĩ ndaigatĩrĩ kiama gĩothe rĩ nĩ kĩrĩ ona arũmĩrĩri akĩo gũtirĩ kiama gĩtarĩ arũmĩrĩri akĩo Jimmy Wanjigi, formerly an ODM life member and now a Safina party life member jumped ship after his presidential bid was frustrated. Nĩarenda kũrũgama na kĩama kĩa ODM no akĩgirĩrĩrio kana karĩa ndakũgeraga kĩhingo kũnyarirwo Pejitorofu rĩ nĩtũnĩrĩra tuone mbica ya Pejitorofu kũrĩa mwena wa Thika kwena atongoria mararĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium na nĩũkuona nginya nĩũkuona Waitito nĩũkuona Moses Kuria nĩũkuona Wainaina wa Jango William Ruto wa Matangi na atongoria matiganĩte kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa na speaker wa bunge ya kaunti ya Kiambu gwĩtwo Disho na Ruto nĩarerire Uhuru mũndũ nĩtũrĩtaga thĩna mũno kuma rĩrĩa watuĩkirie nja na arakĩmwĩraga ũguo mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa marakĩamũkagĩra mũndũ gwĩtwo Matangi na atongoria a kaunti ya Kiambu arĩa maraingĩrire gĩkabũ-inĩ mũndũ ũrethaga tigiti wa UDA hau kĩanda wa gĩtĩ gĩa president ũretwo Jafinero Nyakwama arauga atĩ nĩegũthitanga tondũ ara disqualifyirwo nĩkĩ araiga atĩrĩrĩ kũratikara disqualify araigaga atĩrĩrĩ arendaga aheo ndakarĩhe ciringi mirioni 1 ĩrĩa ĩrĩhagwo aheo waiver ya ciringi mirioni 1 ĩrĩa ĩrĩhagwo mũndũ ũrenda kũrũgama gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa UDA ndirona kwĩna ũndũ ũngĩ mũgeni tũtiarĩte ningĩ mathaa nĩmathiĩte mũno nĩgetha tũkũhe kanya ũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya rĩrĩ ya kaunti-inĩ ya kĩrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩgetha mwaranĩrie na mũtongoria ũcio wa kuma Nyandarua specifically Kĩbĩbĩri etagwo Rafael Njui na ndekũriga na ndo Kĩbĩbĩri ndĩrona mamwetereire mũno kũigua arenda atĩa nao arĩa mũndũ roiga atĩrĩrĩ kaĩ haro ĩno yakire ta ngĩthira ĩno ya Russia ta ngĩthira tondũ rĩu nĩanjia gũtũritũhĩrio na ithuĩ ũcio nĩguo bata wa thayũ rĩu haya nĩteo ndarikania sturu no tũmĩte njũng'wa nĩ njũng'wa nĩ mwarimũ Gĩteru thengiũ mũno rĩu Azimio nĩ njũng'wa ĩyo ya magũrũ matatũ Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's Church kũrĩa Kagio rĩ aranjĩra Geithia Kamau na Jane Kĩrũthi atĩra atĩrĩrĩ tuge na kiumia kĩega na kĩrathime nawe taguo Jane Kĩrũthi ũrathimwo makĩria ũcio nĩ gũkĩrigwo nĩwe Jane Kĩrũthi nĩ ũkũrigwo nĩwe mũtarani nĩnyonaga ũmwĩtĩte mũtarani wĩ gatũ ndĩmuonaga guoko wa mwĩta kuma kũrĩa Keno nake atĩrĩ tũgĩe na wiki njega na ndathime reke tũrĩkĩrie hau nĩ thaa 1:20 na nĩ mwakona bata wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo thayũ thayũ wĩ bata mũno thayũ no nĩ ti haro ya kwĩrehereri rĩti andũ mararũa thayũ wĩ bata Njoroge no nĩ bũrũri na bũrũri ona ti bũrũri wĩika wĩ thayũ tarĩu Ukraine marĩ na thayũ na magethurĩra nginya president ũrĩa marenda no rĩu gacoka gakora nĩ makorererio nĩ neighbor wao mũru nĩ bata wa rĩrĩ wa thayũ nĩ kĩongano wĩna goro Kamaro inire thenga nĩ ciombũrane kabisa inua